Ya Nairobi rĩ, nĩ ĩkoragwo na flavor. Yeah. Ya kũrĩa nĩ ndũrũ, ya gĩcagi nĩ ndũrũ. Ũgĩkue kĩrĩa ũgwĩkĩra gĩgũcenjia flavor ũthiĩ ũikie riko. Ya gũkũ nĩ rĩ vanilla, nĩ rĩ Eh, ya gĩcagi nĩ ndũrũ. Niĩ ndikwenda gũikara kwĩna ndogo ndũngĩconoka. No nĩrĩo ũngĩrahuha mwaki na blow dry. Anyway. Anyway, Eh, kwĩna mwĩhoko. Ĩguo. Timu iria irang'ang'anaga nĩ iretĩkĩrire kwaria na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo na heshimiwa tũrorete nako nĩkĩ gĩkĩ kĩratũmire Azimio ĩgwagwe tondũ nĩ maraugĩte matikwenda mĩario kũringana na Kalonzo Musyoka ona nĩwe ũrega kũruta statement. Ĩĩ, nĩ arathomete statement. Thutha wa kwĩrwo nĩ president kũrĩ kambani augĩte niĩ ndetĩte Kalonzo arauga kwenda maũndũ marĩa. Nĩguo. Rĩu Kalonzo ngwĩciria nĩ kũrakara mũthenya ũngĩ arathire athoma statement arauga tũracoka bara. But nĩmwe politics ũngĩiga feelings kando ũmĩrore ũguo na mo. Ah, siasa nĩ njega. Ũyũ ũngĩmĩeheria ũguo tiga ĩratũ affect negatively rĩmwe ta maka. Actually tiga nĩ maandamano rĩ, maũndũ maya mangĩ mekagwo nĩ ateti rĩ, ũndũ ũyũ ũkorwo atĩ ũkĩgĩa na kĩũndũ kĩũru. Siasa ciĩ cama na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo. Ah, ũhoro wĩgiĩ how smart are you nonsense. How smart I am. Yeah. Jehovah. Tondũ twatũra na mathĩna gũkũ anga nĩ tondũ wa kĩrĩa. No, actually it's how worth, how how your how much is your smartness? How much is it worth? Wakorwo wĩ smart, but are you going to be paid the Aca, amount of matirĩ money makorwo marĩ smart enough. that you're worth? No, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wako mũthuri ũyũ nĩ very smart. Okay. Koguo ngwĩciria he mũndũ tũigua ndiũ kana gwĩtagwo kũ emulate. Tũthiĩ tũgĩkobagia tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo. Ndaiguire mũhecima mũthenya ũngĩ makĩarĩria ũhoro wĩgiĩ wastage thĩinĩ wa thirikari na ndĩronete makĩaria ũhoro wĩgiĩ hena nĩ bataraitha. Nĩ kũrathuthurio, nĩ hena kĩndũ marenda gĩthuthurio tondũ mũhecima Mathiaga ndĩramuonire hau nĩ egũkorwo agĩtwĩra Agĩtũtarĩria. nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩguo. Tũtigũkĩaria ũmũthĩ tondũ rũciũ nĩ holiday, koguo Rũciũ ndĩrona tũgĩthiĩ kũrĩa mũcere. Rũciũ nĩ Eid. Nduru ikĩrĩ ndũrũ nĩ Eid ĩyo ĩngĩ ndingĩhota kwĩrwo. Nĩ Eid al-Fitr? Eid, yes. Yes. Tũgathiĩ kũrĩa he handũ twathiĩte na waziri ĩ Kĩnuthia kũrĩa kamũcere na haha ũguo. Kamũcere karĩ kega ka andũ acio. Ngwĩciria no tuone ningĩ tũgĩkĩgĩa mũndũ ũmwe ũgũtwĩtĩra rĩ, no tũthiĩ tũkarie. Bata nĩ ũkĩrwo rũciũ ngwĩciria gũtigĩkĩhoyagwo nĩgetha Rũciũ rũciũ no kũrĩa gũtirĩ na Rũciũ no kũrĩa hatirĩ maũndũ mangĩ. Okay. Nĩ mahoya nĩ mathiru. Aya, kĩrĩa kĩngũregeria mwaro kĩhumo mũgĩtirithie ikereka rĩu rĩa kayũ ka rũrĩ. Asante sana. Thank you. Ũcio nĩ Maina Kĩhumo, tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩgĩũkĩte rĩa kayũ ka rũrĩrĩ, na no ũkorwo ũgĩkĩnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ itũ yothe ya ũkinyanĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya. Nĩ wakĩigua nĩ tũkũrika maũndũ-inĩ magĩtiganĩte. Nĩ wega tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ ngũkĩamba gũgĩthiĩ gũgĩikĩria, no ndigũgĩthiĩ haraya tondũ ciakĩhanda thaa 2:00 tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Reverend Hosea. Tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ mwĩhoko. Kĩhumo kĩa kiuga nĩ kũrĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa thirikari, but ona mĩtũrĩre-inĩ itũ individually, mwĩhoko ũgũkorwo ũgĩkĩgĩo na njĩra ĩkĩhana atĩa? Wĩ ũkinyĩte handũ ũkaigua tũkũrwo nĩ hinya. Tũkorwo tũgĩkĩarĩria maũndũ mau. Na ũkamenya mũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday, nyũngũ nĩ yarĩ kĩratha, tũgũkorwo tũgĩkĩharĩria chakula kana kĩrũma nĩgetha tũkorwo tũgĩbacĩrĩra wa gatagatĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo na ikereka rĩega twĩna mũndũ gwĩtwo Chef Kĩnuthia gũkorwo tũgĩkĩruga. No kwa ihinda rĩrĩ kĩrugo kĩa kĩhumo ambe agĩtabanie na akĩruge nyũngũ ya kayũ ka rũrĩrĩ. Ndũkae ũgĩthiĩ haraya, tũkĩorere thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩũkĩte. Ah, oh yes, ngatho cia mwanya tũthiĩte wega mũno makĩria ciĩtagwo nonsense mwarĩ wa ng'ethe. Nĩ gũkonibamu ndĩrakonibamu nĩ ndĩti 20 matukũ mathire ĩ wetinda o hau na tugire tiga ũtũraga ũraragĩrĩria maũndũ ugage atĩ anga ũgeka rĩ aca ta maka matukũ rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mweri wa kana twagĩtigia ndukũ 11 ona nonsense gũkiugĩte ũguo tũthiĩte gũthiĩ koguo ũndũ ũrĩa we wendaga gwĩka thiĩ ũwĩke tiga gũtũra ugaga rũciũ rũciũ. Nĩ tondũ rũciũ rũu gũtirĩ rũgĩkinya, gũtirĩ rũgakorwo wĩkĩte. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ merĩ matatũ megemainie na maũndũ megiĩ ũtongoria, mũcimio kũrĩa Manyata nĩ arĩkĩtie gũkinya na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira, tũkorwo tũgĩkĩũrania bũrũri ũyũ ũrathiĩ atĩa. Kwĩ mĩario yarĩirwo na tũraigua ũmũthĩ kwĩna gĩikaro kĩa mbere, tũgũkorwo tũkĩũrania nĩ gĩakĩ gĩkĩ, nĩkĩ, maũndũ marĩkũ magũkorwo makĩarĩrĩrio. Raila Odinga akorirwo akiuga niĩ ndikwenda ũhoro wa mbunge, ambunge nĩ moke no nĩ tume nja, tũtigũtũra thĩinĩ wa mbunge. Okay, ndeto ĩyo hihi maũndũ macio, mendekithia macio makinyĩte ha? Na tuma nja wa mbunge rĩ, nĩ kuga nĩ tũkuongerera anyiti itemi angĩ thĩinĩ wa discussion ici. Okay, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ harĩa makinyĩtie maũndũ kũrĩa gwa kahũa, kũrĩa kwa macani, nĩ tondũ rĩrĩ ndakwĩra kwĩrĩrwo ti kũnengerwo. Tafadhali, wahota kwĩrĩrwo ũikore mĩaka ĩyo ndĩrathira ũtarĩ waneo, no tondũ ndigũkĩenda gũgĩtahia ndeto ciothe rĩ, mheshimiwa, nyambe ngũnyite ũgeni mũno. Thank you muno. Nĩ wega nĩ gũka. Gũka nditi Murano. Asante. Karibu sana. Na ũndũ wa mbere ingĩenda wambe ũgeithie mwĩroreri tũkĩmenye ũtũire atĩa. Niĩ reke mbuge thank you nĩ ũndũ wa nafasi ya gũka gũkethia mwĩrorerwa wa Kameme TV. Na mbuge nĩ wa mwega kuma mũthenya wa mwisho na area ino. Na twĩ sawa sawa, no tũrathiĩ na mbere na maũndũ. Makĩria andũ a kũrĩa gwakwa Manyata constituency, Embu County, itonga ciakwa ikororagia mũno kũrĩa na nĩ ikwendete. Thank you mũno na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ kũmenyeka nginya na kũrĩa Manyata. Ah, kũu ũkoragwo wĩ ũgaũka kũrĩa ũnginĩrwo ta ta ko wĩ mũtongoria wa bũrũri. Thank you mũno makĩria. Bũrũri ũrathiĩ atĩa? Ah, maũndũ maĩ no tũrathiĩ na mbere gũcukuma. Na kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ wa mũthenya nĩ tũra make steps in the right direction. However, challenges ciĩ waku iria cia kawaida, iria cia gũkorwa economy yetu na ti economy ya Kenya ntheri, ta atĩ economy nyingĩ mũno cia nthĩ ikoretwo igĩka a lot of struggling. No wa mũthenya kwĩna steps iria tũra take na ngwĩciria tũkĩgenda na mbere mbere ya nginya tũthomete budget na twĩkĩte implementation rĩu na budget ya Kenya Kwanza government, the first Kenya Kwanza government, maũndũ nĩ magoka makĩbucaga. So kĩndũ kĩrĩa ndangĩenda mwĩrorerwa atĩ nĩ mwĩvoko no no atũkũria tũthiĩ na mbere gũkorwo twĩna thayũ, tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩruta wĩra na vinya. Wakorwo wĩ mũrĩmi, rĩma ũtarĩ na guoya. Wakorwo wĩ mũndũ wa biashara, geria kũruta biashara yaku ũtarĩ na guoya anae varia vanini. Na ngwĩciria at the end of the day economy ĩno no ĩkorwo ĩ stronger gũkĩra any other economy thĩinĩ wa Africa. I'm very confident about that, yes. Aya, thank you. Na strategies ciĩvo in place, yes. Tũgũkorwo tũkĩaria ndeto icio na maybe kĩrĩa kĩratũma kĩgĩtũma ũkorwo wĩna muonere ta ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa tũraigua maũndũ nĩ mathongomanĩte, nginya mĩcara nĩ ĩkoretwo ĩkĩrema kũrĩhĩka, no nĩ tũgũka hau na nĩgetha nyambe nengererie mheshimiwa kũrĩa Mathioya kanya na karibu sana. Kĩgeithie mwĩroreri ũgĩtwĩre kũrĩa Mathioya Mũrang'a maũndũ mahana atĩa. Ĩ, thengio mũno mwĩroreri wa Kameme nĩ gũtũthikĩrĩria. Kameme nĩ ĩtũheaga platform njega ya gũka kwaria ũhoro wa bũrũri. Mathioya ti kũru, Ngai nĩ atũteithĩtie, rĩu nĩ kũraura biũ, kwĩna mbura nene mũno mũno makĩria na andũ nĩ macokete mĩgũnda makambĩrĩria kũhanda. Tũrĩ na ka problem kanini ka bataraitha, bataraitha ndĩrakinya kũrĩa gwitũ wega. Arĩmi a Mathioya maragĩra bataraitha, you can imagine, Sagana na Maragwa. Koguo no imagine ũapuraĩte mũhuko ũmwe wa bataraitha ũkerwo ũgĩre Maragwa. Ona transport ĩyo yothe na mathaa. Yeah, it is not economical. Koguo nĩ tũratindĩka mũno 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 na county, nginya na county government mahakikishe nĩ gwakorwo na kĩndũ gĩtagwo depot kũrĩa gwitũ Mathioya, handũ hetagwo Kamagogo. Nĩ twarĩtie na CC, tũkaria na governor, mara promise in the next 2 weeks bataraitha nĩ ĩkũrehwo hau handũ mũndũ angĩgĩra na kibikibi. No mheshimiwa, nĩ ndikĩrĩ na ũru rĩ na Mũrang'a no ĩmwe rĩ, 2 weeks rĩ, ũndũ wa kuma na kwarĩra kana nĩ kĩĩ kĩngĩtũma process ĩyo take that long na ũmenye ti hĩndĩ ona ũhoro wa bataraitha wambĩrĩria gũka? Rĩu maũndũ ma thirikari rĩmwe nĩ mekururagia hanini, no at the end of the day nĩ mahanĩkaga, tondũ nĩ rĩu bataraitha ĩno nĩ ĩra involve county, nĩ ĩra involve national government, andũ metagwo NCPB, National Cereals and Produce Board. Kwĩna angĩ nginya maretwo KNTC, Kenya National Trading Corporation, but it is work in progress. Nĩ kaũndũ tũratindĩka, tondũ arĩmi aikari a Mathioya nĩ ũĩ nĩ andũ mendete kwĩrutĩra wĩra na moko mao. Rĩu maĩ mekuo, mbegũ nĩcio, mbegũ nĩ metereire onacio, ona gũtuĩka menacio imwe, rĩu no bataraitha ĩtigarĩte nĩguo mahande. Ĩĩ. Na ndiũĩ ũrĩa mũgwĩka, nĩ tondũ kwĩna bataraitha ĩno ĩngĩ ĩtagwo top dressing kana ĩtagwo atĩa, tondũ rĩu ĩno ya kũhanda nayo, mheshimiwa, no tuge nĩ hĩtũke nĩ mahinda. Ĩno nĩ kũrĩ ĩno ĩngĩ nĩ nginyu ya atĩ rĩu ndĩrabatara kuongerera mbembe, tondũ nĩ meru, tondũ obvious andũ aingĩ nĩ mahandĩte. Ũrĩa ingiuga, bataraitha ĩrĩa ĩroka nĩ kũroka bataraitha ya kahũa. Rĩu nĩ kũrĩ bataraitha specifically ya kahũa, ĩyo nĩ ĩrarehwo nĩ societies, na nĩ kũrĩ bataraitha ya mbembe. Mostly tũrarĩrĩria ũhoro wa ciĩrĩ, so nĩ hĩndĩ cirakĩrekereirio thaa ici, nĩ andũ maraitĩrĩria kahũa tondũ wa mbura, na bado ĩno ĩngĩ ngwĩciria bataraitha in the next few, maybe few weeks, nĩ gũkorwo na enough fertilizer. But I agree with you, ngwĩciria ĩngĩakinyĩte tene gũkinya macinani ĩ gũkũ, no icio nĩ ngwĩciria nĩ distribution. Hena problem ya distribution harĩa kũrĩa twĩna depot kũrĩa Maragwa tayari nĩ nginyu, no tũrauga andũ a Mathioya, Maragwa nĩ kũraihu mũno kũgĩra mũhuko ũmwe wa bataraitha. Thank you. Mheshimiwa, gũkũ hana atĩa? Maũndũ maikarĩte atĩa? Niĩ nĩ depot ya NCPB thĩinĩ wa Manyata constituency, varĩa vakuvi na taũni, area ĩtagwo ya Majimbo, lakini bado fertilizer ithaa rĩrĩa yambirie gũka, maybe around a month ago, nĩ naekarire nthĩ na county government na namera magerie kũthondeka tũ depot vakuvi na wards, na example nĩ Kĩthĩmũ and the rest, lakini program ĩyo ĩroneka ta kwa county government iraremererwa nĩ ũndũ wanao no mararĩra issues to do with finance. No uptake ya fertilizer gwakwa ĩ sawa. Top dressing fertilizer no ĩrakinya wanayo gwakwa, na ĩno ĩngĩ planting rĩu nĩ mvĩtũke nĩ mavinda, nondũ andũ nĩ avandu tene. Koguo nĩ kwa tũgũthiĩ na mbere gũcheck kuhakikisha arĩmi nĩ marakinyĩrwo nĩ fertilizer, na ngwĩciria wana tũkĩgeragia gũkorwo twĩ tough na very tũgĩcukumaga, nĩ tũkwĩrewa maũndũ ma monthe nĩ marenda kũ improve with time. Nĩ mbici next year thirikari nĩ ĩkainda fertilizer at the right time, makĩria mapema zaidi, lakini rita rĩrĩ nĩ wega ũguo marageria gũkorwo maĩ na database ya farmers nĩgetha mabote kũmenya nginya the required fertilizer. No next year maũndũ ma makabangwa tene, tondũ rĩu it was a crash program. Kũringana na ũrĩa nĩregua nĩ atĩ nginya registration ya 5 million farmers, in a normal setting ya thirikari ĩngĩ ĩratekire close to 2 3 years, lakini maravotire gwĩka in a very short time period. Koguo with the database now nĩko tũkũbanga wega makĩria in the coming time. Na ivoya rĩakwa nĩ atĩ as government tũgerie kuona ũrĩa tũngĩbota gũkorwo twĩ sustainable mwena wĩgiĩ irio, na kau nĩko kaũndũ kamwe kangĩbota gũtũteithia nginya ũguo tũrauga ũhoro wa gũ stabilize economy yetu, tondũ ithaa rĩrĩa mũndũ arakũva irio, arakũrutĩra irio na gũkũ nja, wĩ ngombo yake basically, nũndũ no akuime irio na wĩna mbeca, kana akũbandithĩrie irio dola ĩkorwo ĩkĩbanda mwena waku na ciringi ĩkĩthiĩ ĩgĩta value. But tũkabota gũkorwo tũkĩ struggle na to make sure capacity building nĩ ekwa, tuhakikishe wa area ya thĩ ĩno yetu ya Kenya nĩ yabata gũkorwo ĩ sustainable mwena wĩgiĩ feeding. Niĩ nĩ ngĩona taka tũngĩkorwo twĩ in a better place. Yeah. Ũguo no tuge atĩrĩrĩ, na nĩgetha na rĩngĩ, tondũ kũrĩ mũndũ ũikarĩte o harĩa eteire bataraitha nĩ ĩraikara, no twĩre mwĩroreri mũno angĩkorwo ena ũhoti wa kwĩgũrĩra bataraitha, nĩ ambe egũragĩre ahandage, ndagatinde etereire ĩno ya thirikari. No yoka no ĩkũmũteithia, no tũtigaikare mũno ningĩ tũmĩetereire. No, fertilizer already ĩkuo actually. No ĩrĩ o makũmbĩ-inĩ ma thirikari. Ĩ makũmbĩ-inĩ ma thirikari. Kau nĩ kaũndũ kamwe kũmenya mũndũ guothe arenda fertilizer nĩronire kũrĩa Manyata, although nĩrona next year tukavanga in a better program ya kuhakikisha nĩ twa twa accommodate societies cia kahũa, tondu vau nivo niona ta vangikorwo vai safer. Nwise bado no tũraroria ndeto cia security wi mwigu fertilizer imwe ikinyitikana story cia andu individual, na ĩyo nĩ kũmaanisha ũcio nĩ mũndũ aragĩre advantage ya kunithia kona indo cia thirikari. Koguo lazima bado tukorwe watukiuga ikuvivirie thirikari, lazima ĩkaroria security ya indo ciayo. Na ngwĩciria, as far as I'm concerned, area ciothe cia Kenya, tondu nĩ mũrori mwena wa Rift Valley, ngaroria mwena ũyũ wetu, challenge nĩyo mheshimiwa wa Mathioya akugaga ya gũkorwo kwĩna andũ amwe marakorwo mena bigger distance ya gũcover, lakini fertilizer is available, is available. Okay. Yes. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Hau no nginya tũngĩamba kũhutia nĩ tondũ wa mũrĩmi, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ marakĩharĩria nĩgetha maingĩre mũgũnda. Tũkĩmũrĩka rĩu tũgĩcoka thĩinĩ wa maũndũ maya ma bũrũri maya mangĩ maragĩthiĩ na mbere megiĩ maũndũ megiĩ ũteti, tũrĩ oro hau hegiĩ bataraitha, mũhecimiwa, nĩ tũraigua kwa gũkorwo kwĩna ngukumio na ngungio cia mbeca kana mbeca cia mũingĩ cia gũkorwo ciũrĩire thĩinĩ wa process ĩyo, na ĩno discussion ĩrathiĩ na mbere. Ndĩrakuonire handũ kamera-inĩ kwanza we. Nĩkĩ kaĩ kũrĩ ona andũ tũtirĩ tũrathinga marima maya ma ũici wa bilioni ici ĩmwe igĩrĩ? Maina, ngwĩciria ũhoro ũyũ wa bataraitha gũkorwo maybe kwĩna scandal ya bataraitha, hũthĩre kiugo kĩu, nĩ ũhoro ũkoretwo media-inĩ. It has been all over media. Gũgatuĩka bataraitha yagũragwo kuma handũ fulani, gũkĩgĩa na middleman kana brokers fulani, na makauga kwĩna ũhotekeku bataraitha ĩyo ndĩathire ũrĩa yagĩrĩire. Na rĩu niĩ ndĩ member wa kĩrĩa committee ĩtagwo PAC, Public Accounts Committee. Na Public Accounts Committee mũno tũroraga audit reports, tũkarora kũrĩa kwĩna queries, no bado committee ĩyo ĩna power ya gwĩtia kĩndũ gĩtagwo special audit. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũronire ndeto ici nĩ cithire mũno, na nĩ rĩu bataraitha ũguo igua mheshimiwa Manyatta akiuga is a very emotive issue, tondũ nĩ ũĩ kũratũire kwĩna kiangazi, kũratũire kwĩna riũa rĩarĩte mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ona chance ya kũhanda na mbura nĩ yaura, rĩu angĩigua bataraitha atĩ nĩ yahutio hanini, ndĩnathiĩ ũrĩa yagĩrĩire, ngwĩciria nĩ you can imagine is very emotional. Na given the fact atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩno itũ yaugire ĩgũ subsidize production, ndĩra subsidize consumption, na no ĩgũ subsidize production nĩ ũhoro wa bataraitha. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũronire maũndũ maya nĩ maumĩra mũno, ithuĩ tũratĩki jukumu itũ ta PAC, tũrera Auditor General. Na nĩ ofici ya Auditor General nĩ ofici ĩrĩ katiba-inĩ, it is in the constitution. OAG, Office of the Auditor General, tũramwĩra eke special audit within 30 days, tondũ acio nĩo specialists. Niĩ na mheshimiwa no tũikare haha, no tũtirĩ na power ya gũthiĩ kũrora kana nĩ kĩrĩa kũrũmĩrĩra tirĩrwo yaumire ha, yagũrĩtwo atĩa, maũndũ macio. Koguo tũra request special audit kuma kũrĩ Auditor General nĩguo atwĩre kana nĩ ma kwĩna ungumania wa 15 billion Kenya shillings ũhoro wa bataraitha. Na ũguo mheshimiwa auga, ngwĩciria nĩ wĩrĩgĩte kũigua about 2 weeks ago na gũkũ Laikipia bataraitha ĩnyitĩtwo nduka-inĩ ya mũndũ ĩna marĩtwa ma thirikari. Koguo rĩu Auditor General agĩrĩirwo kũrora trails, kũmenyeke nĩkũ kwĩna kĩ, nĩkũ kũrariki kana nĩkũ kwĩna marima, nĩguo ithuĩ ta mbunge, nĩguo ta rĩu ithuĩ ta committee tũkwandĩka recommendations, twandĩka recommendations tũcitware plenary. Rĩu plenary nginya mheshimiwa arĩ kũu ci discusswo nĩ ambunge. And I can tell you, ũhoro ũyũ wa bataraitha tũtĩkaga kĩndũ gĩtagwo bipartisan approach. Haha hatikoragwo Azimio kana Kenya Kwanza, tondũ bataraitha ĩngĩaga gũkinya Manyata, ona matioragia gavana. Aca. Moragia mheshimiwa. Yaga gũkinya Mathioya kana gwakorwo hena kaũndũ karathiĩ, niĩ nĩ ihũragĩrwo thimũ because they know we represent their interest, especially in the national government. Na nĩ wĩra ũrũ witũ ĩmwe nĩ oversight. Koguo hĩndĩ ĩyo ũranyonire hau tũrekaga kĩndũ gĩtagwo oversight, na ĩyo ĩngĩ rĩu twamĩtwara kũrĩa bunge thĩinĩ nĩ representation na legislation. Ũngĩkorwo hena handũ hena kamwanya ka watho, tũgahakikisha nĩ twa tighten. Watho ũcio nĩguo indo ici, tondũ ici nĩ indo cia mũingĩ. Yeah, sure. Nĩguo tũhakikishe indo ici nĩ ciakinyĩra Wanjikũ. Ĩĩ. Tweherie waste thĩinĩ wa thirikari completely. Exactly. Na mheshimiwa, ũhoro wĩgiĩ ndũĩ nĩ twĩrĩga gũkorwo tũkĩrwo ũrĩa mbeca iraiywo thirikari-inĩ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa mwoire thirikari mũtirĩ mwatwĩra kana mathĩna maya nĩ mathingirwo, na rĩu kũngĩkorwo riboti ta ĩno nĩ ya ma igũrũ rĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa bataraitha, rĩngĩ andũ no makĩrigwo no ũkorwo nĩkĩo tũtarahota kũrĩha mĩcara ya thirikari. Ah, Maina, tiga ngwire kindu kia mbere ni ati rimwe media nayo ni ng'airaga mbere ya maundu no no wega, lakini bado watu aria mheshimiwa auga ni bati gukorwo vaina investigation ya ku verify kana ndeto imwe ni cia uma, tondu gukoretwo kwina a trend ya kuroria uria maundu maria mengi marekwo ni Kenya Kwanza government mangiaga discredited. No ndingienda ku hold brief ya Auditor General nundu wakorwo kwina vandu mbeca iraura, it is ni obligation ya Auditor General kuhakikisha ni maroria na ni mavesa na recommendations pamwe na kamiti ya PAC na PIC mauke mainde varia bunge. Na gwĩ kaundu nienda kuga ava mbuge, na nĩrakena nginya ũrĩa approach ya thirikari ĩno atĩ nĩ marageria ku empower the independent institutions iria twĩ nacio. No amende kuga gwakorwo gwĩ kaundu kangĩteithia nthĩ ĩno yetu kũrũa na corruption nĩ kuhakikisha independent institutions yetu, Office of the Auditor General, EACC, icio institutions ivote gukorwo ikiruta wira wacio in full mandate ya gukorwo ni marabota gukorwo maki execute cases ciao in full. Na niĩ nĩ thĩinĩ wa National Assembly, I can promise institutions icio atĩ nĩ to make sure, including resources, nĩ magĩa nĩgetha mavote kuhakikisha nĩ twaga well covered mwena wĩgiĩ misuse ya mbeca cia thirikari. Na rukoretwo rũ rwĩmbo for a very long time, wata ũrĩa wauga kuma tene thĩinĩ wa kuya mbeca cia mũingĩ. Yes, gũtituraga andũ erĩ athatũ maroragia mbeca cia mũingĩ na makegua ta maya kunithia kona ciigana ũna, lakini institution icio nĩcio gwa igĩ come out clearly, igoka igakorwa nĩ irabota ku gwĩka investigation ciacio, gwĩka recommendations, namo magoti wata ũrĩa recommendation irekirwe. Na I was happy, kaundu ka mbere president ekire nĩ kwamba kuva magoti nafasi ya gukorwo mena judges iria enough, na makiria kumava nginya their own kitty ya kuran maundu mao nigetha kesi icio itigakoragwo ikĩdelay. That's the only way we can do it. Na investigation ciekwo ũguo, ngwĩciria no tũbote gũkinya in a way that corruption nginya andũ enyewe nĩ maraigua guoya wayo. But ningĩgua nawe mũno mbiguĩte issue ta ĩno ya fertilizer, kwĩ mũndũ arenda gũkatil kana kũthũkia such a noble agenda ya president wetu, na anegatuĩka tu ana tiga tutikarie ũhoro wa 15 million kana billion. Billion. Twarie ũma ĩgakorwo nginya ĩ milioni ĩmwe, mũndũ ũcio gwecerwo atua kari mũno nĩ thirikari, because twĩ in a standard where president nĩ ecĩ mũrigo ũrĩa enaguo wa nginya ndeto cia mathirĩ ma thirikari ĩrĩa yahĩtũkire, huge debt iria iraũka nginya mĩcara ĩkamba kũrĩra kidogo. In such a situation, nginya kuya ciringi ya thirikari, it's very unfortunate. Na I'm very keen as a member of parliament, especially kuma area ĩmwe ya arĩmi, na nĩ mbuata ngoretwo ngĩbuata icio wega, and I was happy with their committee gũkorwo nĩ ĩrageria kũroria maũndũ mau. No amende kuona a good report ya ndeto ya fertilizer, and I'll be the first person to respond nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo. Yes. Aya, thank you. Na nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo nĩ tondũ waigua rĩmwe mugaga lisemwalo lipo na kama halipo. Lanja koguo no wega gũkĩmũrĩka nĩgetha no kũhe handũ hena kamweneni nĩ wega tũrigĩrĩrie gũtigagĩthũke makĩria. Na no tũhe mawoni maku igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno tũrathiĩ na mbere na kũgariũrana ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, wĩ matũra o kũrĩa guothe ũkĩrĩ, na no wega ũtũmenyithie nginya challenges ta iria ũkĩrĩ nacio, okorwo nĩ cia bataraitha ona kana maũndũ mangĩ marĩa tũngĩkorwo tũkĩgariũra namo haha tũrĩ na aheshimiwa. No wega ngũririkanie ndĩ na ciringi 300,000 kĩini kĩrĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo gĩkũnengereria kana nginagĩria mũhotani witũ wa kerĩ kũhĩtũkĩra 570 31 31. Reka kiugo jaza, ĩkĩra 99, ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300,000. Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, paybill number 570 31 31, andĩka kiugo jaza, wĩkĩre 99 na ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300,000, tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Na thiĩ na mbere na ũkĩgeria mũnyaka waku. Ndĩrenda tũcoke thutha hanini, mheshimiwa, na nĩgetha tũtanamũrĩka ici cia ũteti briefly rĩngĩ. Mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ thirikari, tũtigũkomba nĩgetha tũrĩhe mĩcara. Na county tũtiracihe mbeca, then tũgakora county irakomba mbeca mabengi nĩgetha ihote kũrĩha mĩcara. Then tukuiga national government tũtigũkomba nĩgetha tũrĩhe andũ mĩcara kana tũnengere county mbeca, no county nĩ irakomba mabengi-inĩ nĩgetha irĩhe mĩcara na ihote gũtwarithia mĩhang'o yayo na mbere. Tũgacoka tũkaigua ningĩ kwĩna Eurobond ĩragĩũka rĩu. Haya, tũkarigwo atĩ nĩkĩ kaĩ tũraria mwana kana nĩ kumũkania tũraumũkania wega, nĩ atĩa tũreka kana nĩ atĩa tũrenda? Ngwĩciria Maina kĩhumo kĩu nĩ kĩũria kĩega, na njuge gũtirĩ thirikari ĩngĩhota gũthiĩ na mbere ĩngĩambĩrĩria gũkomba kũ finance kĩndũ gĩtagwo recurrent expenditure. Thirikari ndĩkombaga kũrĩha mĩcara, na recurrent expenditure nĩ mĩcara, maguta na maũndũ macio mangĩ. Thirikari ĩkombaga kũ finance kĩndũ gĩtagwo capital expenditure kana development expenditure, project icio ũraigua cia barabara na maũndũ macio mangĩ. Thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩno itũ nĩ ĩra inherit ũguo ũguo mheshimiwa akugĩte, nĩ mara inheritire kĩrĩa debt kana thirĩ mũnene mũno makĩria, na harĩa problem ĩrokĩire, na president nĩ atũtarĩirie agĩtwĩra nĩ kũrĩ mbeca cirokire ciramachua mweri ũyũ wa March ũcio mweri ũcio ũrathirire. Rĩu ciratuĩka ciramachua hamwe. Kũmachua kũramaanisha ciagĩrĩirwo kũrĩhwo, na nĩ ũĩ watho wa Kenya ugĩte the first charge ya consolidated fund, mbeca iria thirikari ĩrogotaga nĩ thirĩ, is not salaries, nĩ debt. Na hĩndĩ ĩrĩa agreements ciracainwo, the financing agreements between the government na those lenders, either makorwo nĩ international lenders kana domestic, nĩ hakoragwo na clause ĩyo. Koguo thirikari ĩrarũmĩrĩra watho. Eh? Koguo kĩrĩa yamba kũrogota ĩkamba kũrĩha kĩ? Mathirĩ. Ĩkamba ĩkarĩha mathirĩ. Na ĩreka ũguo nĩkĩ? As a finance specialist kana as an economist, nũĩ it is very costly thirikari ĩngĩ default loan rũkombetwo kuma World Bank kana IMF kana kuma nja, kuna kuma China, kuma nja. Ngwĩciria nĩ ũiguĩte ũrĩa kwahianĩkĩte kũndũ gwĩtagwo Zambia, kũrĩa ũiguaga nginya port nĩ yathiĩ. Rĩu gũkũ gwitũ ũmenye some of the assets iria twĩkĩrĩte kũrĩa nĩ ta port ĩrĩa ya kũrĩa gwitũ Mombatha, na ngwĩciria nginya JKIA, and these are monumental assets. Ndigwĩciria Maina no ũkene ũmũthĩ ũngĩigua port ya Mombatha ĩramanĩnjwo nĩ China. Ona no kũrehe thĩna mũno. Koguo thirikari no nginya ĩmenyerere reputation yake in the international markets kana in the international lenders, tondũ wathũkia credibility thaa ici, rũciũ na rũciũ rũu rũngĩ rĩ, Maina kĩhumo rĩ, thirikari ĩgakomba kũ? So president nĩ atũririe, and we are asking Kenyans, we try and look at the bigger picture. Na nĩ augire very clearly atĩ mbeca cicereirwo hanini, na nĩ kũrĩ mbeca metereire nginya cia VAT cirarĩhwo, and when mbeca ici cioka, immediately nĩ makũrĩha mĩcara. Na tayari mĩcara nĩ yambĩrĩirie kũrĩhwo, no party no ĩmwe, no kumwe party imwe ciĩkĩte atĩ cicereirwo. No tũkoria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa wega, nĩ thirikari ĩndirĩe mĩcara ĩ kana ĩretrench andũ? If Maina ũngĩũria kĩũria kĩu, kaba mĩcara ĩndire ĩyo, eh? With the hope na promise nĩ tũĩ, tondũ nĩ tũĩ mĩcara no ĩkarĩhwo anyway, kaba mĩcara ĩndire ĩyo gũkĩra gwĩka atĩa, gũkĩra kũbuta civil servants. Na you know this problem nĩ yahanĩkĩte hĩndĩ ya Moi, back in the 90s. Nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo SAPs, structural adjustable programs, na hĩndĩ ĩyo nĩrarikana hĩndĩ ĩrĩa civil servants maretrenchirwo, eh? In huge droves, in big numbers. It was the same problem, tondũ kwĩna marũni, eh? Gũtirĩ na kitĩ njiganu na kwĩna andũ. Rĩu thirikari ĩkĩdecide gwĩka atĩa? Kũretrench andũ. No President William Samoei Ruto naingĩrire na hustler mantra na manifesto ya Kenya Kwanza ti ya kũinũkia andũ mũciĩ, nĩ akũgeria gũteithia hustler and creating more employment opportunities. Nĩkĩo aratwĩrire aronire handũ ha gũthiĩ the other way, kaba mĩcara yeterere hanini na tuhakikishe mũndũ wothe nĩ aretain wĩra harĩa arĩ, because you know, Maina Kĩhumo, ona warora andũ aya kĩrĩa civil servants, ũmenye onao mena marũni na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo ona kaba weterere hanini, gũkĩra kũinũka na wĩna rũni maybe ũrarĩha mĩaka 10 kana mĩaka 25 cia nyũmba na maũndũ macio mangĩ. So basically that is what happened. Na of course the president promised mĩcara no nginya ĩrĩhwo, and this is a temporary problem. Ĩno nĩ problem ya mweri ũmwe. I think it is not a problem that is next month and so forth and so forth. Ĩĩ. Aya, thengio mũno makĩria, na ndikwenda tũtirihe tũtamũrĩkĩte mĩario ya ũiguano kana mĩario ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere yatwarithio nĩ mĩena nĩ yerĩ, mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza. O, na tũrakĩigua, ndĩrona ngathĩti ya People Daily ĩrauga hena hope, hope as Ruto Raila team begin talks. Turonete andũ mekwĩhũra gĩthũri mũno makĩria hau kabere, na tũkerwo rĩu andũ nĩ megũcoka bara, na tũkerwo thirikari ndĩrĩ serious na ũrĩa ĩroiga, na gũkĩrĩ na gĩikaro kĩrĩa kĩraikarirwo. Nĩ maũndũ ta marĩkũ maya maratũmire andũ macoke metha-inĩ? Maina, tiga nyambe mbuge kaundu about issue ya mishahara. Na rimwe twi twita Kenya rimwe nĩ twendaga kũvenua mũno, kuigwa box ta ũrĩa tugaga. Na challenge ĩno yoneka mweri ũyũ nĩ challenge ĩngĩonekire tene mũno, lakini nĩ wa ĩrĩa ĩtagwo quick fix, ũgakora andũ nĩ marang'aĩrĩra nginya local banks, ndĩrenda kũigweta marĩtwa, magakova makarĩva tũmĩcara, makarĩva recurrent budget. Rĩu ĩkinyĩte vandũ ĩgakorwa problem ĩno ndĩngĩthithĩka, nĩ tageria kũgeria kũthitha pregnancy. Na tũngĩrathire na mbere na gũkorwa we are not serious mwena wĩgiĩ mĩkovere yetu, nĩ ngwĩra ũma ĩno nthĩ yetu anwa tũvinge tũkĩrauma tuonthe. Na nĩ ĩrakenire mũno kwĩgua kuma varĩa igũrũ akenya makĩrwo ũma ya kwamba thaa ino maũndũ mavana fulani na fulani na fulani, nĩgetha ĩkorwe nginya institutions cia thirikari nĩ irakova mbeca irĩva nginya nyamũ ta bonuses. Nĩ kuonania rĩu nĩ kuo tũrageria kũvenia andũ, na rĩmwe wĩrĩte mũkenya we kinya kinya maũndũ ti mega, no akene gũkĩra ithaa rĩrĩa aoka kũringĩrwo ngengere akĩonaga. Na no mbuge No gũkĩra rĩu marahũrĩrwo ngengere to tarĩu No. Mheshimiwa, ta tũmũrekererie. As a country. Okay, As a country, yeah, okay. yes. No tũrore ũhoro wĩgiĩ thirikari cia county itirĩ na mbeca na irakomba mabengi macio. Then manathi mamwe me on strike, gũtirĩ na motungata. Rĩu kwaca rĩu wanjikwa nũ ũgũthĩnĩka makĩria? Na kwĩra atĩrĩrĩ Maina, ndeto ĩno ĩrambĩtie kuma the previous government, na no mende ũbuate, na no mende even in your committee mwambĩrĩrie kũroria issue ĩno kwambĩrĩria maybe around COVID time, mũrorie mĩrĩvĩre ya mĩcara, recurrent budget cia thirikari, mũkore nginya rĩmwe wanakoba ci empty, mbeca nĩko irairagwo vau. Nĩ tũkarĩba baadaye na signatory igakorwo ciĩ very shoddy, riva lakini thaa ino nĩ tũrenda kũ instill seriousness and discipline thĩinĩ wa thirikari. By that we mean gwakorwo gũtirĩ na mĩcara kuma kwĩ mbeca iria tũra collect, let it be known gũtirĩ na kwa ũguo. Ta rĩu niĩ I run a company na rĩmwe nĩ gũkuamaga ngandĩkĩra andũ marũa ngamera we shall delay salaries for 10 days, lakini rĩu ithaa rĩrĩ rĩa gũkova kova mwisho rĩ nĩwekora ũtarĩ sustainable, na that's the only way. Na nĩ ngwenda even in the National Assembly level wana tũkindĩrwa ndeto cia kuamend law cia mathiri and the rest, we have to be very serious tutigakove makiria ũrĩa tũngĩrĩva. Na it's a fact, maina tondũ nĩguo oria no tũrathiĩ na mbere gũkova. It's a fact tũtingĩthiĩ na mbere as a country tutagũkova. I mean, it's obvious anawe ũkĩenda kuma kuruta maisha maku ava ũthiĩ ava ni lazima wi strain ava kidogo na tumakovere nigetha uvote ku improve your output. No lazima tukove for the right reasons. Reke tukove nigetha production ikorwo ĩ mbega, reke tukove nigetha tukorwo twĩ convenient mwena wĩgiĩ nginya what we export. Maũndũ mau monthe nĩmo mangĩbota gũteithia country ĩno ĩkũre. Lakini tukevenagia tukirakunĩka maũndũ megiĩ mĩcara, then we will have a problem. Coming to your question, na I was very shocked kuthikiriria Kalonzo Musyoka, I don't know whether it's yesterday or the day before, akigeria kuma from nowhere ku discredit a national institution as parliament. Na narori interview ngiuria mundu uyu no acavire in the National Assembly at some point, lakini arenda kuga mbunge ndingi trustwa in things to run this country, nake mwenyewe aina mbunge vau a kiama giake. Na ngirona ni some script iratumika Kenya ino yetu ku discredit institutions iria ciathiĩ against maundu maria we mwenyewe urasukuma. Na yambitie na Supreme Court, talks cia gukorwo Supreme Court ya Kenya ndingi trustwa, they are out there with our brothers. Riu thaa ino nĩ mambie kũ discredit credit bunge nundu kaundu konthe ka mavutia karia karoneka ta kwa kangithie na utheri kata kuroria agenda ciao nĩ irĩkũ, tondu ano maigĩrĩte agenda methari no ũraciigua nĩ agenda imwe itarereka, anga vingũra sava, anga maundu tu matarereka. Maundu mau monthe no mende gũ condemn in the strongest term possible ndeto cia kũ discredit the parliament, especially ĩrĩa niĩ nĩrĩ, tondũ nĩ mbĩcĩ niĩ ndi mũndũ wa kũgũrwa ũguo marauga we are being bought cheap. No, na niĩ I'm holding brief kwĩ members engĩ mũno nĩ interactĩte nao arĩa mocaga ndeto cia Kenya ĩno yetu very seriously. Koguo no amende kuga talks ino ithiĩ na mbere, na nĩ wega mũno the two chairs met, na within no time nĩ tũkorwo tũkĩnyita nginya the memorandum from both sides, tondũ no mende Raila wakorwo ai serious na maũndũ marĩa arenda mekĩke nthĩ ĩno yetu nĩ amaige methari, reke ma debate in the National Assembly. Wakorwo no maume nja, reke maume nja mambete kwindwa bunge varia mangĩvota gũkorwo mai anything. Tukaria nawe ava maina nwako tukuthiria mathaa metu mairi tukirenuka, lakini mbunge turungamite tukiraria a policy no ayume thiini wa ndetori cietu, a law no ayume thiini wa ndetori cietu. The right way to go nĩ gũtũmĩra institutions cietu, na reke atongoria acio maratamani obici nene cia nthĩ ĩno yetu ya Kenya, let the leaders arĩa marauga no mende kwaga president ma lead by example kuonania nĩ marenda ku empower institutions cietu, ti kuithiria vinya kuicengenya guarĩria institutions cietu naĩ in a way that this country can be irredeemable. Thank you. Mheshimiwa, tũgĩthiĩ na mbere na discussion ĩyo na ũhoro wĩgiĩ institutions, nĩ ngwendaga tũkorwo tũgĩcoka thutha na no wega nĩ tondũ no tuoka na nĩ twahutia ũhoro wĩgiĩ mbunge. Tũkĩria ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa institutions kana independence ya honge cia thirikari na mbunge. One of the thing ĩrĩa mũrecukĩrwo nĩ gũkorwo kũratuĩka rĩu nĩ mũikirio mũhuko nĩ executive, koguo mũtirĩ na wĩyathi wanyu, na nĩkĩo nginya Raila Odinga ndangĩkorwo akĩhokera in totality mĩario ta ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Reke njuge, Maina Kĩhumo, hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga arauga atĩ ndangĩhokera mbunge, basically arauga ndangĩhoka andũ arĩa athurire kũ represent kĩrĩa mwena wa Azimio in the bipartisan kĩrĩa in this bipartisan talks. He's not talking about the whole parliament, tondũ rĩu haha gwĩciria mheshimiwa no aigua atarĩria hĩndĩ ĩrĩa committee ikaraga thĩ, we don't sit as all the members of parliament maikaraga that committee. Ta rĩu mwena witũ nĩ gũthurĩtwo andũ 7, amwe a senate, angĩ a bunge. Atĩ anyu nĩ atandatũ no ũmwe wa mũgwa Jubilee wa kũihũrĩrĩria kĩrĩa. Jubilee nĩ yokire Jubilee nĩ yokire Jubilee nĩ yokire mwena witũ, eh? Na nĩ ira mũndũ wa thaburia nĩ areheririo harĩa kĩrĩa ta secretary general, koguo rĩu kĩama gĩ sawasawa kĩu gĩa Jubilee na me mwena wa Kenya Kwanza. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga arauga ũguo, ndararia ũhoro wa mbunge ng'ima, araria ũhoro wa andũ arĩa athuri, andũ arĩa athurire. And it's so unfortunate ũngĩkorwo the leader of opposition, mũndũ athurĩtwo kũrĩ icio ciothe na mũndũ wanathiĩ mbunge, because he has been in parliament, no arute such statements. But having said that, reke njuge nĩ ndona kĩrĩa ũrĩa ingiuga from my view, ũguo ũraigua atĩ ndangĩhoka kana no ehoke, rĩu marenda extra parliamentary dialogue na maũndũ macio mothe. In negotiations no nginya o mũndũ agathaka ĩtagwo hardball, eh? Gũtirĩ mũndũ ũingĩraga ona ũngĩthiĩ handũ kũ negotiate ũguo, mũndũ ambaga kũregera bei fulani, kana tiguo? Ũguo nĩguo hathiaga, mheshimiwa, kamũira wĩtĩkĩrĩte. Koguo all these things will happen, eh? Ta rĩu ũngĩthoma ngathĩti, our leader of majority Ichung'wa, through the clerk of the National Assembly, aretanĩte mũcemanio handũ fulani, nao arĩa angĩ nao maretana mũcemanio Serena. Rĩu koguo ona tũtiramenya nĩ mũcemanio ũrĩkũ gwĩka atĩa ũgũthio. No, but the fact of the matter is, kana kĩndũ kĩrĩa kĩrama unite, nĩ marenda gũcema Gũcemania. Nĩ marenda gũcemania. So this hardball nĩ ĩgũthiĩ ĩthakĩtwo, ĩthiĩ ĩthakĩtwo, but I can tell you ithuĩ nĩ twĩna trust, full trust ya timu ĩrĩa twathurire ĩrĩa, na nĩ twetirwo State House nginya mheshimiwa haha nĩ president, tũgĩthomerwo marĩtwa na tũkĩũrio kana twĩ comfortable, eh? Gũtirĩ mũndũ woire guoko akiuga ndarĩ comfortable na list Nĩ ĩyo. Kura mwaikirie kana nĩ gũthu mathurire? Tondũ hena matakoretwo maiganĩire na atĩ matinona mheshimiwa mũgo hau, matinona Maina Kĩhumo hau. Hĩndĩ ĩrĩa andũ ta acio marathurwo rĩ, nĩ gũkoragwo na interest nyingĩ mũno. Nĩ gũkoragwo na interest, rĩu nĩ gũkoragwo na interest cia kĩrĩa cia ndini. No nginya hathurwo Christians na no nginya hathurwo Muslims, the two main religions. Nĩ hakoragwo nginya na interest cia gender, because you have to balance the gender. Woka Kenya Kwanza rĩ, Kenya Kwanza ĩna affiliate parties, ĩtiguo, mheshimiwa? So koguo kwĩna UDA, kwĩna ĩtagwo Ford Kenya, kwĩna ANC and many other parties, kwĩna nginya kĩama gĩkĩ kĩa CS wa foreign affairs, Maendeleo, I think Maendeleo Chapchap. Maendeleo Chapchap. All these parties, koguo kũgeragia gũthiĩte kuoetwo mũndũ ũmwe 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 ũguo, na ningĩ rĩu arabu tũgathiĩ further, nĩ bado nĩ kũrĩ regional balancing, eh? Koguo you can see all those factors, na ningĩ tũkarora atĩrĩrĩ, tũkona tondũ nĩ ũhoro ũra involve IEBC, because the issue that is at hand haha nĩ selection ya IEBC panel ĩrĩa kĩrĩa ĩrĩa ĩga select commissioners. Tukona atĩrĩrĩ, no habatare input ya wakiri. Rĩu magathiĩ ningĩ makarora members a Kenya Kwanza arĩa me committee ĩtagwo Justice, Legal Affairs, Affairs Committee, JLAC, nao hau hagathiĩ hakoywo mũndũ ũmwe. So there are so many interests, kĩrĩa regional interest, gender interest, religion interest, na expertise, tondũ nĩ ũyũ mũno mũno ũyũ nĩ ũhoro wa watho. Na what we want to insist, ngwĩciria term rĩu ici marathiĩ kũ harmonize kĩndũ gĩtagwo terms of reference, nĩ maũndũ marĩkũ ma kũ discuss. Ithuĩ ũrĩa twatarĩirio nĩ president, issue nĩ ĩno, issue nĩ ĩmwe. Nĩ issue ya IEBC. Gũtirĩ issue ya mũgate nuthu, eh? Tondũ tũraigua atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrauga atĩ nĩ arenda cabinet secretary, arenda itĩ 10, rĩu nũ ũkũbutwo? Nacio PS anga arenda 15, eh? Nũ ũkũbutwo? Araugire nginya CAS onacio no arenda. Tũrerire president gũtirĩ na handshake, eh? Na wathiĩ na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ Mathioya ndĩramoria kana nĩ marenda handshake, marauga matirenda kũigua ũhoro wa handshake. Ĩĩ. Na tũgũcokereria tũkwamba gũikĩria hanini na nĩ tondũ nĩ ũkũnjĩte ũrũgie handball he nĩ tũkwarĩtie na kuga andũ nĩ kũrĩ mũthako ũcio ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na rĩngĩ twaga gũkorwo rĩngĩ ona ĩno ĩrakĩrĩ o part of handball, twambe twĩyũmie na nĩgetha later on no tũkĩororoe ngoro maybe, na twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tukorwo tũgĩgĩtiria handũ twĩna mheshimiwa Gĩtonga kuma kũrĩa mwena wa Manyata, twĩna mheshimiwa Edwin Mugo kuma kũrĩa mwena wa Mathioya, tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcira ciĩgiĩ bũrũri, nĩ tondũ ngwĩraga bũrũri witũ ti thama, nĩ witũ, warũĩirwo nginya na thakame, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ ũguo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kĩũria twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ na ithuĩ rĩ, arĩa magoka thutha witũ magakora bũrũri ũhana atĩa? Tũgũikĩria tũgĩũka nĩ 300,000 kũhĩtũkĩra 70 31 31. Ndũgathiĩ kũraihu.